Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩeke ya ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte gatagatĩ ga taũni ya Mombatha kũrĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a aikari a kaunti ĩno kana ahũri biacara nĩgetha magĩtwĩre o hihi kũringana na mawĩra marĩa marakĩruta mĩeke ya ũigithia ĩkoretwo ĩhana atĩa. Thengiũ mũno ũgũka haha ũguo, twĩre rĩtwa rĩaku ũgĩcokia ũgĩtwĩre ũrutaga wĩra ũrĩkũ na mĩeke ya ũigithia kwa ihinda rĩrĩ ĩhana atĩa. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Emily Mũrugi, niĩ ndĩ mwendia wa ngari na ndĩ wa biacara, nĩ nyendagia nguo. Thaa ici biacara ti ũguo njega, tene nĩ tũraigithagia no kwa thaa ici maũndũ makoretwo me maritũ, koguo tũtirahota kũigithia, tũrona from hand to mouth, so hagakorwo hena ũritũ wa kũigithia. Rĩngĩ mĩaka ya na hau kabere mwakoragwo mũkĩigithia na njĩra ĩhana atĩa, kana mĩeke ya wonjoria ya ũigithia yakoragwo ĩhana atĩa ũringithanĩtie na rĩu? Nĩũrona kamũgũnda no neka mũgũnda na 200 no ũgathiĩ ũgakagũra, no gwa thaa ici ona mĩgũnda nĩ yagĩire goro tondũ thaa ici no one mũgũnda maybe na 1 million. Hau atene nĩ tũraigithagia, no gwa thaa ici rĩ ũgakorwo na wageria gũ save rĩ ndũrahota nĩgetha cikinyanĩre gwĩka tũmaũndũ ta tũu. Na rĩngĩ ũkĩrora ũrona karĩ kĩnyihĩtie mĩeke ĩno ya ũigithia? Nĩ maũndũ makoretwo mena goro, maũndũ makahaica. Kabere nĩ tũrahota gwĩka tũmaũndũ, na wathi nginya thoko nĩ ũgũkora kĩndũ ũragũraga maybe 500 rĩ thaa ici ũrakora nĩ 1000. Okorwo nĩ ta ngari ĩyo hena raimaga milioni 1 thaa ici nĩ ũgakora nĩ milioni 2. No na thaa ici maũndũ magakorwo me maritũ ndũngĩhota kũigithia wega. Na rĩngĩ harĩ inyuĩ matanya manyu megiĩ mĩeke ĩno ya ũigithia mũrona matukũ mokĩte kaĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Ndona nĩ gũkorwo wĩ kũritũ mũno, no anga thirikari tũĩke maũndũ yũke na maũndũ, no gũikara ũguo rĩ ona nĩ tũkorwo nginya kũigithia kabisa. Yes. Aya, thengiũ mũno. Reke tũigue nake mũndũ ũngĩ ũmwe egũkiuga atĩa, twĩre rĩtwa rĩaku ũgĩcokia ũgĩtwĩre hihi mĩeke ya ũigithia kwa ihinda rĩrĩ ĩhana atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lawrence Mũriũki, ndutaga wĩra wa kwendia iratũ gũkũ Mombatha, no njuge thaa ici ũigithia nĩ mũritũ thaa ici. Thaa ici kwĩigĩra kanyamũ nĩ binya thĩinĩ wa akoneka nĩ binya tondũ wa maũndũ nĩ maritũ. Rĩngĩ mĩeke ya kumana na wĩra ũrĩa ũkĩrutaga nĩ ũrona kaĩ ũngĩhota kũigithia rĩngĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgũri wa mĩgũnda, ũgũri wa tũciaci, harĩ we mĩeke ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? We kũigithia atĩ ũgũre kamũgũnda no binya thaa ici nĩ binya kabisa tondũ mapato me thĩ biũ, rĩu ũkarigwo ũkũthomithia mbeca cia family nĩ ũgwĩka atĩ nĩ binya thaa ici kũigithia tũmaũndũ gwĩka atĩ kũigithia mbeca. Nayo matukũ mana hau kabere rĩngĩ mĩeke ya ũigithia yakoragwo ĩhana atĩa? Na hau kabere ndĩngiuga atĩ maũndũ nĩ moru, lakini thaa ici ti kwega, thirikari ĩno ĩtiratũtwara wega. Aya, thengiũ mũno. Thengiũ na ngatho nyingĩ. Ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra agĩkiuga atĩ kana marakiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ magĩkoretwo me maritũ na magagĩkorwo matirĩ na kanyamũ marakĩhota kũigithia gũkiumana hihi na ũritũ wa wonjoria. No magakiuga no makĩenda gũkĩigithia, no kwa ihinda rĩrĩ gwagĩkorwo kwĩna ũritũ mũno wa gũkĩigithia nĩ ũndũ wa biacara gũkorwo ciethe. Thengiũ ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwana na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.